Mbeũ njĩthĩ 820 nĩo magunĩkĩte na tabarĩra ya Nyota, omwe wao akĩamũkĩra kĩgĩna gĩa kũmũteithĩrĩria kwĩyaka kũhĩtũkĩra biacara itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria ngũrani arĩa marakinyanĩria tabarĩra ĩno, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki atarĩirie atĩ mũbango wa thirikari nĩ kwandandũra tabarĩra ĩno nĩguo gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. We are going to have more young people on board the business support program. We are also going to have more young people on board on the job experience and the recognition of prior learning. And the government is looking at possibilities of injecting more resources into this program, as may be communicated in due course, to make sure that we expand it, we reach more beneficiaries, we impact on as many young people as possible. Currently, the total outreach is 820,000 young people. We are likely to double this amount to 1.6 million, even 2 million people in the long term. Mbeũ njĩthĩ aya makoretwo magĩthomithio mathomo makoniĩ kwambĩrĩria na kũramata biacara mbere ya kwamũkĩra mbeca. Kindiki akiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na tabarĩra ingĩ cia wonjoria nĩguo kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũmateithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. We are at the tail end of operationalizing or completing the operationalization of component 1 in our view, which is the business support grants, business grants, startups. We have seen a lot of impact. And that component is about 5-6 billion Kenya shillings. Because of the new numbers, we are now talking about 121,000 beneficiaries. Thengia ya mathomo maya, thirikari oho no iratwarithia na mbere mũbango wa gũkũrana mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere kothi itiganĩte ona matarĩ maingĩra kĩrathi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magererio mũtaratara-inĩ wa kũheo certificate cia kũmahotithia kwandandũra ũtaaramu wao mũndũ angĩenda gũcoka thukuru ona kana kũmateithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari na honge ingĩ. Directed us to make sure that the remaining components, including the on-job experience, skills development, and the recognition of prior learning components, as well as access to government procurement opportunities, AGPO, be fine-tuned further to make sure we remove any excesses of unnecessary activities and budget lines that do not create impact to young people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.